na Katiba Day mukwe muthenya kwa Njoroge na Kisicha ni muthenya bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ĩkũngũĩra mĩaka 14 kuma rĩrĩa twagĩa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 na gatiba kana muthenya ũyũ ũroka o rĩrĩ kwa mĩeri mĩingĩ ũhoro wĩgiĩ mahinda kana ihinda nĩ ikinyu gatiba ĩno ya mwaka wa 2010 ĩkorwo kana ĩkorwo ĩgĩberegenywo ciba imwe ibatiĩ gũkorwo cikĩongererwo ikĩrutarutwo Njoroge na Kisicha na ngĩmũrĩka mũthenya ũmũthĩ na mũthenya wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ mahinda gatiba ĩno yoka mwaka wa 2010 hihi nĩ ĩrehete mogarũrũku thĩinĩ wa mwathani bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ gatiba ĩrĩa yaheire bũrũri wa Kenya ona thirikari cia matũra 47 nĩ ũkoretwo ũkĩrĩkana atĩ thirikari 47 nĩ nyingĩ mũno makĩria, hihi nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩnyihanyihio Kisicha nĩ ciakorwo igĩtura iturwa nyingĩ mũno cia atongoria na Njoroge na Kisicha mũthenya ũmwe tũgĩkũngũĩra mũthenya ũmũthĩ. Niĩ nyonaga gatiba ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩigĩrĩra mũkenya mũrigo mũritũ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ maine na atongoria arĩa ndagĩka ĩno me rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 okumia women rep gũthi ma senator gũthi na MCA itũ nyingĩ ciakorwo ikĩũmba mũno thĩinĩ wa gatiba ĩno ya 2010 no kĩmũrĩka mabũrũri mangĩ ona kũrĩa bũrũri wa America gatiba ĩrĩa marakorwo makĩhũthĩra Njoroge ndagĩka ĩno ũkĩringithania atongoria arĩa marakorwo makĩrũgamĩrĩra mũingĩ na mũingĩ wa bũrũri ũcio kona bũrũri wa Kenya atongoria nĩwe aingĩ mũno makĩria arĩa marakorwo makĩrũmĩrĩra Akenya mũndũ wĩtwo Kisicha na nĩ thengio mũndũ gwĩtwo mũkuhĩ wa Maina na mũndũ gwĩtwo Njoroge ũguo wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgĩmainie na gatiba ĩno ya 2010. Wa mbere no njuge mĩaka 14 gatiba ĩno nĩ yahotire kũhota kũgayũkania ũhoro wĩgĩmainie na the three arms of government, ũhoro wĩgĩmainie na ũruti wĩra na o andũ na wĩigĩrĩrĩki wao na ũrĩa mabatarĩte gũkorwo makĩruta wĩra. No ũhoro wĩgĩmainie tuoka kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya o toguo wagweta nĩ tũrĩga kũhũra mathabu haha tũkĩrora thĩinĩ wa cities iria cikũrĩa bũrũri-inĩ wa America wakora nĩ ta Chicago governor waku andũ arĩa arakorwo agĩtongoria nĩ andũ kĩhĩri mũno ũkĩringithania na governor wa gũkũ kuma kũndũ ta Wajir. Hihi oguo oria kana nĩ ihinda nĩ ikinyu ĩberegenywo na andũ nĩ makoretwo makĩgĩa na mendekithia nĩ tũngĩagĩire na provinces 8 governor agakorwo na wĩigĩrĩrĩki wa andũ kĩhĩri arĩa ekũhota gũkorwo agĩgĩtongoria na ningĩ onake Wanjikũ nĩguo agwagwĩrwo nĩ mũrigo wa mũtũrĩre. Thengio mũno mĩaka 14 njuge nĩ mĩaka mĩnini mũno kwanjia kwaria ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa gatiba. Gĩkĩ nĩ gĩtanda twathondekire na koguo no nginya tũgĩkomere. Gĩkĩ nĩ gĩtanda gitũ ona ningĩ tũtirĩkĩtie gũkorwo tũkĩrutithia gatiba wĩra kũrĩ icibaũ itarĩ ciarutithio wĩra na nĩ tũranjia kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgarũra gatiba ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona tũngĩkorwo na gatiba ga kaunti cigana atĩa kana ona wabici cigana atĩa tũtarĩ na goodwill kuma kũrĩ atongoria atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra na adherence to the constitution na kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ watho gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩcenjia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ nginya bũrũri ũtarĩ gatiba na ũtarĩ wabici icio na no kũrũa mararũa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ gatiba iria itarĩ nyandĩke na nĩ ikoragwo bũrũri ũcio ũgĩthiĩ na mbere atĩ there is no absolute written constitution. No ũhoro wĩgiĩ traditions norms ũũ nĩguo twĩkaga maũndũ ndeto ĩyo na ĩgakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo ũtekwĩrwo atĩ nĩ wandĩkĩirwo hana na hana na ona mũngĩtwara na igoti-inĩ kwĩragwo ũndũire na mũtugo witũ twĩkaga ũũ na koguo nĩ ũrĩkĩtie kwaga kũrũmĩrĩra ũndũire na mũtugo wa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Na koguo ũrĩa niĩ njugaga nĩ atĩ kĩrĩa twagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ goodwill, ũhoro wĩgiĩ rule of law, kũrũmĩrĩra watho na gũtĩĩa ũhoro wĩgiĩ gatiba. Ta rĩu nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ chapter 6 leadership and integrity. Kĩu nĩ kĩbungo gĩkoragwo tu kĩrĩ o hau nĩ ũkuona nginya mũndũ nĩ onekana piũ nĩ oraga mũndũ na nĩwe ũcokaga gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ tũrũmĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gatiba, nĩwe ũkoragwo arĩ mũteteri mũnene wa gatiba. It's so unfortunate tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gatiba na gatiba gaitũ nĩ kũgeragwo progressive mũno tondũ gatiba gaitũ nĩ twakandĩkire na njĩra njega makĩria na gokire rĩrĩa twarĩ na crisis na reke gĩkwĩre mũthenya ũmũthĩ no gakorwo gatarakũbiti no rũciũ gakũgitĩre na njĩra ĩmwe nene makĩria na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ ona wona ka Samuel Kaskazi Samuel no mũthenya kĩharo nĩgetagwo ka Samuel wona ka Samuel ka Olympia ke barabara-inĩ na gagĩcommand
mirurungano nginya muthenya wa umuthi right ukamenya gego nĩ ũndũ wa gatiba ndio kagitire uri ũhoro wĩgiĩ mũndũ andũ arĩa mangĩmenya ũhoro wĩgiĩ wega wa gatiba nĩ Amuite na Orengo na Anyang'a Nyong'o na Martin na mũndũ ũgwĩtwo Timothy Njoya aroraga barabara karirikana Njũgũ mahũrirwo umuthi Njũgũ wa Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina nĩ tũreterera president gũkorwo akĩrugũria bida ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga gũthiĩ kũrĩa AU na nĩ ndeto yetereirwo na hĩndĩ kĩnene mũno thutha wa kamĩtĩ ciothe cierĩ ya thirikari na ya mwena mũndũ ũgwĩtwo Raila gũkorwo ĩkĩnyitithanio mũthenya wa ira na kĩũria kĩrĩa kĩrokĩra haha tondũ mũthĩ ngathĩti nĩ yugire wega atĩ anaanga siasa za Kenya kwa muda na kĩguo mũthenya wa rũciũ nake president ekuha thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa Nyanza kĩũria kĩnene gĩgokĩra haha hihi nĩ kandi ya kĩũteti kana nĩ maũndũ maraikara atĩa tondũ mũndũ ũgwĩtwo Baba na kũringana na woni wakwa gwa kahinda gaka na kũgĩa na thiritũ na president William Ruto nĩ gũtigĩrĩra atĩ mweke wake thĩinĩ wa African Union nĩ aramenya no nginyagia bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩtema itemi na koguo ndangĩenda gũkorwo agĩthogotha mweke wake wa gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa AU no ona thengia wa ũguo nĩ ndona hena kandi ĩngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo kana ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ta president wa bũrũri wa Kenya na gũkorwo atĩ onake arĩ na nyota wa gũgacoka gĩturwa-inĩ o kĩu 2027 na nĩ aramenya rĩu haha ndĩna kanya kega tondũ kũrĩa no gũkorwo ndonete 1% ya kura na ndateithĩrĩria Baba harĩ ngũthi ndĩmere niliwaambia watu nitawapanga nimepanga Baba rĩu koguo amenye ona ngĩthiĩ agwe gĩcunjĩ gĩakwa nĩ gĩkongerereka ona kũngĩkinyanĩria atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya hihi no tũkorwo tũgĩcoka thutha ũhoro wĩgiĩ na kũmũnyita guoko no ĩkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria mũno Njagũ na Kĩsĩnja mũthenya ũmũthĩ nĩguo thabarĩ ya mũndũ ũtagwo Raila Odinga ya gũthiĩ kũrĩa AU na no kuura Kĩsĩnja kwa kiuga nĩguo president okorwo akĩrugũria thabarĩ ĩno na gwakorwo kiuga ũndũ wothe Kĩsĩnja na Njũgũ wa Njoroge no nginya ũmũrĩkwo na kĩndũ gĩtwo ũteti tondũ ũmenye president ndagĩka ĩno o hĩndĩ ya gĩthurano gĩothe Akenya mathiaga kũruta atongoria koguo no nginya president ndagĩtarĩ William Ruto nake akorwo akĩmũrega kandi ciake akarora kona gĩcigĩrĩra kĩa kĩrĩma kũrĩa Mount Kenya kĩamwete kura gĩcunjĩ kĩa 47 kura ciaikĩtio kũrĩa mwena wa Central Province hihi akarora akamũreka ona hihi ahataũkanaga ici arĩ nacio hĩndĩ ĩyo na no nginya gĩkabu gĩake ethere kũrĩa ĩgathiĩ kũiyũrĩrĩrio na ũndũ wa mbere mũndũ ũtagwo president ndagĩtarĩ William Ruto nĩ master wa kĩndũ gĩtagwo ũteti nake nĩ arakorwo akĩmũrĩka ũteti wa 2027 na ũndũ wa mbere Raila Odinga ona win kũrĩa AU it will be a win for the president mũndũ ũgwĩtwo William Ruto no angĩthiĩ Ruto Njũgũ wa Njoroge Raila Odinga acoka gũkũ bũrũri-inĩ no gathiĩ na mbere na kũmũthagathagia nĩ njĩtĩkĩtie atĩ na o ta ũrĩa ahanyũki aitũ marahanyũkaga kũrĩa Paris Marathon rĩrĩa Mũkenya ekwĩyumĩria na arathiĩ gũtindĩka na kũrũa nĩ ũndũ wa thũmbĩ ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndĩmũnyitaga mbaru 100% na koguo niĩ nĩ ndĩranyita mbaru Mheshimiwa Raila Odinga gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa AU Commission na tũrĩ a Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũnyita mbaru o ta ũrĩa ahanyũki aitũ makĩhanyũka tũtimenyaga kana nĩ Kariuki kana nĩ Kipchumba kana ona ningĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Onyango ũrahanyũka akoragwo ekĩrĩte jazi ya Kenya na tũmugagĩrĩria arĩ Mũkenya tũkagĩra itĩ-inĩ citũ ona angĩkorwo nĩ tũtiganĩtie atĩa kĩũteti na koguo rĩrĩa kũrũgama gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa AU nĩ wega Akenya tũkorwo tũkĩmũnyita mbaru ahĩtũka nĩ thũmbĩ kũrĩ Kenya akĩgwa nĩ njũĩ Mheshimiwa Raila Odinga na ũyũ nĩguo wĩtĩkio wakwa ahĩtũke kana agwe nĩ agakorwo na uge mũnene mwaka wa 2027 na nĩkĩo ndona ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ gũciarwo rĩngĩ kwa Pentagon na Pentagon ĩno ĩgũciarwo rĩngĩ thaa ici ndĩgũkorwo ĩciarĩtwo nĩgũkorwo rĩrĩ ihu Pentagon ĩgũkorwo ĩrĩ ihu na rĩgũthiĩ ũguo nginya mwaka wa 2027 na o ta ũrĩa kũinirwo nĩ mũini ũmwe na warĩa mũkũrinũ nĩ akũndeithia nĩ maitũ Julia Lucy kana Milka Muthoni kana maugire maũndũ nĩ merĩ
mwaki kana muoyo mundu ecurani ona kwa itura kuria Kinango burĩtagwo maundu nĩ merĩ wona thirikari ya Mheshimiwa Ruto ya succeed na yonekane piũ nĩ yathii wega gũkinya 2027 Pentagon nĩ gaciarwo wega piũ na ndio Mheshimiwa Raila Odinga agakorwo anyitĩte mbaru guthurwo kerĩ kwa Mheshimiwa William Ruto kũngĩthii ũguo kũhĩtane maũndũ mahĩtane piũ ĩgakorwo stillbirth Pentagon ndĩgaciarwo tondũ Raila Odinga akoiga tuliingia tukajaribu kumsaidia lakini tukaona hasaidiki. Sasa sisi tukasema tutakata njia yetu. Koguo reke ngikwira ukiruta wira na Raila Odinga no nginya ukorwo wina kare na kandi naguo niguo nie njitikitie mukorwo wina brand B na no kuririkana nturonire nginyagia muthenya wa ira oguo wagweta Mheshimiwa Njũgũ Njoroge ati the Pentagon yahota guka kuona ati nginya gwakinya ni uhoro wigimainie ni maraikara thi na president makigeria guthondeka na gubanga maundu ni urona no mwena ucio urarorwo na njira mubango waikia maitho maku urio haraihu ni ukuona ukona hena kandi yeho ingioka yumire kana yage kumira Kisija president aturi ati thabari ya rucio bagugo umuthi na mwaka wa 2017 ndirikana kigoguo ndoikara ukisija na Njũgũ Njoroge ati weterere ati giti yake muthenya ucio ati ati hurwa hinya kanyita mbaru kana gaina kanyita mbaru no nginya maundu maku mabange na mabangike koguo mundu tagwo president aikira reka ni gubanga maundu make ma 2027 tonake ena maundu kiheri mbere yake akarora bururi hena maundu abati gukorwo akihingia na nikio akoni ni mwaho wa mungethaniro thini wa thirikari yake onekana maundu ni mekuhorera no undu wothe Njũgũ Njoroge ona Raila guthie yu kana eguthie hena kindu geto kandi nyingi muno cia kiuteti na president kirareka muno makiria ni kumurika mwaka wa 2027 na ure kwira gundu wothe wigagiriro kabiro-ini ka mahinda tukuga time will tell.